Yes, how are you, Rose Fraser? I'm fine. Kama kawa kama dawa. Kama kawa kama dawa. Jana ikire kare arohe. Ndakwira. Eni. Na umothe we yellow. Na red. Yellow. Kumaanisha I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, by the way, no mwana cie Nairobi jigua cigeta hikia thaka yellow. Kogwa maze huyo yellow ameiva jo kabisa. Yellow akona rangi ya dhao kabisa. Na niona red eminaga wendo. Red ni wendo. Riu horo ndagukira na indo cio ukimenya uri ogwika ugakarite muno ndakwira andu aya ni ukwaria nao ukimakaribithie guku muthe eni we mwiroreri wa Sky Cable TV. Ithu aya twina mundu gwitwo Kim tukureheire ki muhahi utarathira ndeto iria itherukaga muhahi ukoragwo uri mwega we samataki na muhahi wa guthukia na omere tukoragwo guku gwa Sky Cable TV Kenya niguo nikuo makoragwo magitwirorera kuma Sky Cable TV Kenya niguo twi mwena wa Nairobi ndiraigua ari gicwaini ndirathiete guthie ndariu makimure gwethete na ndikuonaga kae niki kiuru gwethete nginya na remote control nie ndi guku no anga remote gaku gatari na tumahiga roma ni tuhiga tu rimwe wona ka remote gatira rimwe tito higetari ni murumarumaga nigetha tugwekira charging nigetha tugachaji ya kwa jajaga rucini ikoragwo eri rechargeable ni ndiri yaga mwaki tikare gako asa andu aya twamatigiriire ha andu aya ri twikioro kuri hingo aheaga karugano kahingo wetitwo ni murata ngana kundu na guku gwetagwo Nembu na karugano kau ni twatigire kahangite na andu mangiite muno ni makugiite muno go back and complete the rugano how it went down in Nembu. Nembu ni kundu gwetagwo Embu ni Embu acha ti Embu ni Kiambu Kiambu nitaka undu kamwe gathiete kuhana Nembu Kiambu ni kurocie augithagirio bu kogwo maito mau ni marathie kuriana na bu ndatigiriire watwarwo wakihingirwo ni birithi na ngirugamirwo haria tari ta muito gangster ganta hari mutumia nyendete muno njigua akiuga ni ganta mutumia ni my mom riu tondu ni ndo wa andu acio ri akauga atia njigua andu hakuga gangster ri mundu ucio ni ganta na mutimuthekagirira aciana by the way no guthondeka nioi ni gangster no ni undu ni mundu ukirengeneia ri agangeneia akamekira ngeneia riu akiuga ganta Kimani we utige uganta ucio naguo tondu na ii akoragwo murakaru rimwe ni yuragia we no hindi yo wakiuga uguo ndui ni ngeneia hindi yo wakimenya uguo ri wakimenya umuthi ndu hindi yo wakimenya ndugwikwo atia mwiroreri wa Sky Cable no amwirathie kuria kwa YouTube tutana mwira uria gwathire ni ngumwirite ndakari hau ndugukinyite ndakariganirwo twi Sky Cable TV na tukoragwo YouTube maingire ku YouTube ni turamabatara muno methe nyamu itagwo Sky Cable TV Kenya Mami Minde kanyamu kauke hau gatune magatue kaireta miria gakarako eho heragwo guo ti hau heragwo guo nawe Kimani utoe Gikuyu mundu gako kuirata meri kana ni ta chako
no riu twarie Kinyeri niki kiragwo niki iruta miria gakarako kana niki gikoragwo ni makara nduri waigua gikuyu kiuga ngawe ni ngare rita ki we ni we yakade ona ta ndi ng'ombe we ukimanyi ng'ombe ukaita ng'ombe no ari mundu uranjiraga atiriri ruci no tini aracambagia tu aracambagia anjiraga aracemanirie mundu witagwo Gacau wa ng'ombe na ndegwa mari andu atatu handu Gacau wa ng'ombe na ndegwa na marito mau akirita manyina omwe ta manyina omwe riu koguo aramageithirie ng'ombe ici marigwo kai mundu uyu ngeguturuma alafu maracokire baramwira atia riu uria makirorana makirana atia ni mendete kuhana ta mararehe thina ona riu ni moya moko na iguru ta mararehe bunjo aramera atiriri ndegwa ikoragwo iri ng'ombe niguo Gacau gakoragwo kari ng'ombe riu ni wa Njau wa Njau ucio ngeuma uriku mauma atatu ni mauma atatu na wa ng'ombe riu ri baithe ni ng'ombe ici riu nao makirorana magetheka kimundu giki na gitina noga gwiciria andu meciragia timurega ng'ombe ici no ni wiyaririe na kiria twitaga singular ni plural eyo ni plural akimetua singular in once at once kana in once oria gigathie bora ni maerewa riu mundu gwitwo Kimani ri ndi kioro na borithi ndakirungie nja birithi akurugamirire ndikagerie kuma na riu ni mubirithi wa muhiriga uriku wa Sara kana wa Ibrahimu ni Ibrahimu okay kai muibia ngitwarwo ni mundu muhuthu mundu wake anjiria rio mwana ri kuri watho muibi wa muhiriga wa Sara ri agerirwo gutwarwo ni birithi kakiria kau atakire na birithi wa muhiriga wa Sara yendionire muhiriga wa Sara kanyamu kau ndweti kanyamu kanene no riu nona gagiakitwo kundu thiinie riu na andu makeihoire hau ri speed ya kuguthuka kuria na gucoka ndona na security riu nie ngiuma ngicokorokio ngitwarwo haria OB-ini ndakinyio OB-ini ri ngikora gathire ni gatiratiruka tondu kioro nyuma gukihoya ndacoka haria ri ndakora ni gatiratiruka riu haya koguo Ngai ni aigua mundu ekioro ngimenya ni ndina kahinda kangi na kapinda ka small kengine ucio munene akinjurite kwani unaendesha utigo kiharwo kwani una drive kora harwo kwani unahara ngimwira no kaindire na kahinda o kioro ringi ngira mwathani angikoo gathire kare ni kaharuruka ri nguhoeire ndi guku kioro-ini ri kundu kwi magigi ri kundu kwina magigi ona kau kangireke ndigirire mwathani ndarugami hoya ndi guku nyeni-ini na ndio no kuo ndagwite na mboga-ini anga indo icio ni cinjethaga no nginya ko ni cinjethaga na reti nene riu nona ni ndacoka kioro ngihoya ndagika ingi na uria ni arahika wetoka unatupotezea muda, you are wasting our time. Unajua kila dakika ni pesa. Giuma kijokia OB-ini munene akiuria atiriri no we na kesi ya muhiki uyu mwanake uria wako ni jam startera ngari ri akiuga nike mundu uga nike nike asa ni ruko kumanisha ni yeye ni we akiuga ni we
Agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ, ni deni gani unataka huyu akulipe na ni gari aina gani nini? Huyu akimwira atĩrĩrĩ, si gari, ni jam start. Akatoroka na akahopa taborugamirie rugano rũu hau we. Aya, twambe tunywe tukunde tumaĩ. Aya, na nigetha wanyota rĩu. Ndanyota rĩu nigetha mũthikĩrĩria nake agĩkorwo arĩ gũkũ mĩtambo-inĩ agĩtwetereire nigetha tukĩrĩhe nginya indo ciĩtagwo mbiro gũkũ kwa Sky Cable TV. Nĩguo nĩ wega tũgĩthiĩ ka break ndagĩka nini. Nĩ sawa. Nĩ tũgũcokereria. Rĩrĩa ngoro yainama no kaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrato gĩkuma na thome. Ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ. Communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Yes, Rose the Praiser. Yes. Mambo nitwacokereria. Karibuni mwiroreri witũ. Nĩguo. No nginya tũngĩamba gũkunda tũmaĩ. Tondũ kamũng'aro nako madam ĩno nĩ ndwarithagia na ihenya mũno na mũhahi. Ai no kimu ai. Mũnyotere ũcio. Tũmaĩ nĩ twega. Na nĩ ũnyuaga maĩ mũndũ no akũhĩngĩcire. Ũnyuaga nyono ũkĩnyua maĩ gũkũ. Nĩ ndagĩtarĩ augaga kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩgũthondeka nĩ maĩ. Tũmaĩ no gũthondeka mathondekaga. Yes, Rose Praiser. Twĩ borithi. Mwiroreri nĩ athikĩrĩirie rũgano rwaku. Na mwanake nĩoka. Akĩũrio ũyũ nĩwe wĩna ngari ĩrĩa. Akiuga ti ngari. Niko mũjamu startire ndĩmũjamu startire. Na akĩamenya ore. Rĩu akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ marĩ kũra rĩ ti wega tondũ nĩ wakĩmũiria kũ jam startire na agĩkĩruta wĩra ũcio wa jam start wa kũ jam starter. No yarega gũthiĩ, yarega gũgĩakana rĩ ndũĩ no aruta wĩra. Nĩguo borithi iranjĩra ndwagĩrĩire nĩ kũra, no agĩrĩirwo kũmũlipa. Na ningĩ mwĩra atĩrĩ mũnene imwana ciũkire tabote o mwanake nĩ akũhutagia gaikara thĩ na othe makwenda marĩhwo. Ndona wega ndĩthare. Othe makwendaga kũho ti kũrĩhwo nĩ kũhongwo gĩtagwo gĩtuĩku. O makwendaga gĩtuĩku. Kĩrũgano nĩ ngũkwĩra ũhoro wa gĩtuĩku we. Rĩu nani ngĩona atĩrĩrĩ handũ rĩu ndĩrera mkubwa handũ hanjikare hau manjũragĩre gĩthaka rĩ na ndingĩhota kũmarĩha othe rĩ. Ndona wega niĩ ndĩtha nĩ kagũrũ ndeithia. Ndakwĩra ngari iria cianyumĩte nduthi ciokire ona ningĩ hahũka. Na nĩguo njamba cietwo harĩa ingĩanyitĩire niĩ no gũthira. Rĩu mũnene agĩkiuga atĩrĩrĩ, na tondũ unajua makosa ni makosa, ulitoroka na pesa ya wenyewe na sasa ako hapa na amekuja mbele. Sasa wanakuambia pesa ya wenyewe, kwani mlikuwa mmewagiria utawalipa pesa ngapi? Augĩte kũ jam start gũtherire matatu. Koguo nĩ mũikarĩte thĩ na mũkanegotiate. Tutiagĩarĩtie na hau thutha. Hau no rĩu rĩ hau nĩ weyohire. Ona tiga kwĩyoha. Nuona yangĩ agũkĩte na ũcio nĩwe wiki ũrenda nĩ ũndũ wa kawaya kau. No nĩ agũkĩte na andũ angĩ merori igũrũ. Nao nĩ marenda kĩndũ. Na rĩu rĩ ndagĩkũgũtha kũ jam start ya kũrĩhia 300 nĩkĩ? Tondũ ima kũndũ gĩthaka. Nĩ arona nĩ atĩ nĩ kũhonokia. Nĩ mũhonokia. Kĩkĩte Jaisu. Rĩu we borithi agĩkĩnjĩra atĩ nĩ mahĩtia gũkĩranĩra kĩndũ nĩ ũkũneana ũgacoka ũkora. Rĩu rĩ ũyũ akĩũria atĩrĩrĩ nduĩra ũyũ kĩrĩa ũrenda kũnengere. A promise is a debt. Kabisa. Akiuga atĩrĩrĩ we rĩu niĩ nĩ agĩtige kũndĩha
Ni ari he nduthi ici ciothe mundu magana meri ni kuri na ndio ne nduthi ta gibao na ndumwire tainainia kiongo ndimwirire mbere ya wabande we na tainainia kiongo kiu giaku kimwenda guikia mundu riko guo ni uraigua ta kino kana kaingi mwirira mbere ya wabande ni witigirite wabande we muingirio ria ndaikitio ngari batienda kumenya ni kiumbe dhaifu ulianza kuiba lini alafu ugo menye maradiru na muharifu na muharifu kwaja na bie kuimba akiwa munini akiwa mudogo ucoka unjire ati anga ndimwire ati hau ni uri akiuga ati nduthi icio ciothe ciikirwo maguta ma mundu magana macho mere niki ni kundengeria 10 kilomita o compensate erwatare nduthi akiuga ati ni ngari ni nduthi 20 acoka ri ndugike ithabu magana meri times 20 tara ako ni wathomete niguo icio ni mbia nyingi cigana akwendi 20 akimuru agure museso muingi kayo teka mathabu mundu 200 times 20 icio ni mbia nyingi muno cigana ni nyingi ni mbeca nyingi tiga kwenda kiongo onjokia cukuru ti kiongo tukire mohari ona ti ndamenya ni akuhe 20 oi kai kimu mwalimu anyue muo magana meri no mwalimu no nginya tukire mwiroreri angiko ni urona ritanjikira ithabu riri ria ruci kwirete 200 times 20 akire okanoti kari ogaikurukia niguo ndonaga gaka kangi ogaikurukia gaka kangi ogaikurukia igere times 2 ni cigana we njira ruganoti ga dinoka ni mirongo nyukwa 40,000 ti 40,000 ni 40,000 ni mirongo nyukwa ni cioka ndaya nduthi cia ndayaga na muhuko ndina ithathatu muhuko uyu wana riu tanjira 40 ri ni wetio igoti-ini kaba njohwo ati kaba wohwo ni kaba ngimera ndina kahinda okangi na kahinda riu urauga iho ipungue nilio wacoka etagwo olta wacoka haria mathamba ukihoera hangi kimu kana keheri na igoti-ini ngita kamucemanio kio okuria ucio wandu akarite kije madam nginya kijuria kiuria kinanu agikuria umanie ngugira mara turi ahonoku kimu we ndui ni report mundu eragwo atiriri aheanaga report uria hana na njuririe na thai akuririe riu mangai mariu ndauga riu mwathani ndenda kuga uhoro uyu no tugundekere anjuririe atiriri urute kagoti gothingu jigeku ugacurie hanini ugitwire uria uratwire no nui twi muhai-ini kai twi kanitha tigo riu ndirakirehe indurakiomba ni ombi na twaugire ukauga atiriri ashakum si matusi ugekira kindu gitagwo disclaimer ona ringi uri ti undu munene kuoti ati ni undu munene no ni riu ni haria turi haria tuikaire pale tulipo ni wara pressure akijuria ati na wewe ni uri wa guthwa buti riu no tuhuthirire ritwa riu muthiire ucio wa kahinda na ni kanene ri tondu ri arote no nginya akorwo mukia mutwe riu aranjuria na thai
aya tuthiro na ndi gukwirita ndikauge wanjira njuge roga hau hangi hau nani ndetekira tihega no roga hau hangi ni akuri ogwo riu pole we wagithikiriria hau no no iharagio no andu no uma gutuhinga no murai go mwena ro jamba irondagwo ni michekwe aya tugithie na ngigithie ngimwira hani ndi sawa na kinjira kuringana na uria urathiathia kahinda riwe mundu muthukaki no kibu koragiconoka aca nie ni gutheka ndiratheka ruci Oage ni kuripoti uria riu nie ni guthikiriria ruci ngukiuga atia riu ni muborithi wa njuria kindwara kahinda ria gatatu riu kiu ni kianjuririe tondu nionaga ti kanini ria tumia ni manyitagwo ni uthire kioro ihinda na ndathie kuria ri ndirathie ngaikara koguo ni arona kauti kanini ni kahinda kanene riu akanja kinjiguira tha akiona njurie kiuria kiu riu ri twacoka ndakinya haria ringi korwo mwanake ni apungucire bei ni yo yani iguika na ngagucoka kuhoera kio kana tondu ndari thina-ini handu hothe ungihoya na urahoya mahoya genuine ri gutire handu Ngai atangikuiguira no riu nuona thaa ici ngithia ngiona ni runano tondu hindio ndari thina-ini ndio situation iyo ni anjitikiritie no ta riu ngigikira uguo na kwina maundu mangi kwina kundu kungi kwega kwina environment njega ungihoera ri ni akuona ni runano akuona hau ni runano ndirona andu hau andu marathikiriria muno andu ni ndirona ni mendete andu haria hario muno nata haguturikwo andu ni mendete no riu ri na nikio twi haha nikituga ona ndio ndiretigira andu na muhahe uyu hio na hatiri guoya tugaga atiriri muhahe ni kiria kirauma ngoro-ini gitari kia maheni genuine na gutire mahetia wikite tondu no kuribota uraribota uria gwathire na kwaria mana uguo wakirirwo na niguo anjuririe na niguo you see ala ndona ndakinya haria ni cia turaturikio no riu mwene ngari uria ciakinyire 10 kijende munai kuma 40 cigwagwo ciume ngiri riu ici komire na no anjirire ta potige gutinie na mĩario no anjirire aya ni aria ni hindi iria kundi haramu anake mari kuo muno okay na no menye uria wathecage nja niwe uretie niwe uratongoria riu ucio ri haria ndwi thimu yakuona ni horire ni mwaki koguo riu pastor mwene ngari uria wangomborithitie tondu hindi yo ndiari na gakwa ri uria wangomborithitie ri ni twamuhurire na namba ya gaidi uyu wa kahiu twamuhurira ri nuona riu nini manengera njarie nake no namba ni ng'eni twamuhurira ri akiuga ni guka okite tumwirire riu mwene ngari tumuhurire nigetha riu tumwirire njira nginya kuria Nebu police station iri nigetha oke koguo we akihura ri arahura namba yakwa akaigua ni mteja akona fiu ucio ndio agirwo no ti ucio rai na tumwana twaku EP teenager ni ciraheana report cianire kundu kuingi ucio na ndio ragirwo na no haria baba aterirwo ngiagwite kahua-ini ucio ndio turaria ri
Nĩ mũramenya Rosi? Nĩ oragirwo na mahiga. Ndarĩho nĩ ahũrirwo nĩ mobu. Ararĩ na gũkũ kũiya. Ngari. Kumbe akoragwo arĩ muibi wa gĩa biũ. Nĩ mũito ehe. Nĩ wona rĩu pastor nĩ arahũthĩra namba ya ũrĩa. Ahũra namba ya mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ rwĩmbo rwakwa rũraina thimũ-inĩ yake. Skiza. Haya. Hapo isi. Ahũrĩra ũyũ wathecaga na kahiũ rĩ. Ũkaĩ mahoya mambĩrĩrie kũruta. Akaigua ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ rĩkĩgeranio hĩtũkĩte ngarũgio kĩrathi-inĩ kĩngĩ. Ahũra namba ya ũrĩa ũrathecaga rĩ, nĩruo rũraina hau. Rĩu nona nĩ mararanĩria niĩ ndĩ o kũrĩa nĩ anjagire rĩu arahũrĩra ũyũ agakĩmwĩrĩra njĩra. Pastor makinya thaa thita cia ũtukũ. Rĩu aigua mũitũ ta Njokia aigua mũitũ rwĩmbo nĩ rwaku rũraina rĩ. Nĩ ara connect kana no. Ona ndakwamba kwaria. Arĩ o kawaida-inĩ nĩ rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩno nĩ ruo rũrarĩa. Ndũyona rwĩkĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ rwĩkĩrĩtwo piũ. Rĩu pastor ona ndararia ũhoro wa ndatiga. Nengera. Kĩkatina nĩndũ ndĩrakũne. Kwagĩnjĩtĩria mathabahu-inĩ nawe. Rwĩmbo rwakĩrĩire. Nguga nĩ gathirĩ karĩa kaiyũ. Kau nĩ ũrandekeire nĩ ũndũ wa mathiko. Nĩ ũndũ wa mũcumarĩ. Kamũcumarĩ tũrengane hau. Reki twĩkĩre atĩ. Tũtinane. Pastor rĩ, nao magĩũka rĩu na ngari ciao. Marĩ pastor acio o mũndũ na ngari yake na andũ erĩ. Rĩu moka rĩ, nao marehetwo kuma o gatũra karĩa marehetwo na marehe nao nĩ mĩitũ kana. Rĩu moka akamũria makĩũragia atĩrĩrĩ, karĩ atĩa kũndũ gũkũ kũrathiĩ. Karĩ gatũra kahana. Rĩu ũyũ ndũĩ nĩ aiguĩtwo. Aumagara akĩmera athiĩ kũgĩra hunjia cio rĩ, nduthi ikĩmuma thutha tondũ nĩ mũnene. Rĩu pastor arora mono andũ arĩa mamũgĩra makĩmenya ũcio Rosi ndarĩ ho. Ndũ mamũgĩra arĩa mamarehe rĩu meranaga ina Rosi arĩ o gũkũ twatwarwo tarĩ gĩthaka-inĩ. No rĩu ndũĩ ngari nĩ yake na ndagwĩtĩkĩra ĩkĩũrĩre ona niĩ ndagĩkua kana akorwo ndirĩ ho rĩ, ngari ndũĩ nĩ yake no akũmĩoya. Ũkue kana ũtũre muoyo. Makinyire thaa icio saa sita za usiku. Thaa thita cia ũtukũ. Makinya rĩ magĩkora gĩkurubu kĩihũrĩte hau kĩa andũ, matirehera andũ a kũu anga nĩ rĩu ngũmeta andũ matieheraga. Wende tũthiĩ bureki? Aca. Tikwamba gũthiĩ nĩ gwĩciria ngwĩciria. Nguga ũrenda kũnyua tũĩ tũngĩ. Nĩ gwĩciria ngwĩciragia ũrĩa tũgwĩta andũ acio. Agatũra ka. Karĩ nditio kĩrutagia gwetha rĩtwa. Nginya njethe rĩtakũrehe ngahi. Rĩtagũcũgĩra ngũĩ. Rĩtagũcũgĩra ngũĩ. Rĩu nĩrĩo gwethaga na style. Na style. Kĩmani ũkanyonia ũhoro. Rĩu pastor nĩ akinya akora andũ maihũrĩte hau. Agĩcoka rĩu akĩrwo Rosi kũrĩa. Mabusu magĩtwo. Mabusu. Ngĩũka ngĩona nĩ atungatĩri. Rosi ni mabusu, wengine wanasema Rosi ni marehemu. Ngĩkora ngĩona nĩ atungatĩri na mwene ngari. Rĩu ngĩanjia kwĩjihũria. Rĩu no wagĩa na rugarĩ. Nona no wagĩrwo. Ona ngũkĩaria ũrĩa ngwenda. Ona ici 10 cigũagwo ndũkũrĩha. Ngiuga. Arabu nĩ arĩa nĩ mamũire atĩrĩrĩ magĩharũrũka ũguo akĩmarehe na huyo ni mshirika wako. Nake kamera na ndiarĩ mũshirika wake. Ndwarĩ mũshirika. Yasa. Huyo ni mang'aa. Huyo ni mang'aa hakufi. Nimejaribu kudunga huyo mtu hakufi. Ni mang'aa nilienda kudunga ni harĩa wathire. Gũkĩregera igũrũ. Na ndeto icio anga nĩ ũhũthagia mũno. Ũndũ ũcio tu wa kawaida. Nĩ rĩu tukĩrĩ mwaĩ-inĩ. Ko nĩ kanitha kĩrĩ kũrĩra ingĩrarĩra.
okira barabara garara One kanda ndiraheana horo uyu ri ingihoire andu aingi muno wokofu ngora ndirauga thaici ingio na sadaka ngiroko come in ngirauga huri master la vista nani kataura heitha korwo athoma kundu kuu mundu who cut us the Ramuria pipes Jimmy Carter ni uri wathoma kata bila keria acha ndire ndathoma menyeire ku ndire ndathoma ndeto ndikimenyaga ni ndikire mundu mwe ndikire mjuaji wi mundu muge koragwo haha ni undu wa ujuaji nikio Sky Kimbo nikio ndiguku gwathika ikirwo haicuru koguo wakigwa huri ndikiguaga andu by the way andu acio maho kuri acio riu mahoyagira aitamba yanyi cia marangi maitũ tagiki ndinakio riu menye riu no njike uguo any time hari handu mahoyagira muno tumiti-ini kundu gutakiri nyumba koguo ni ukihituka uguo rimwe hari twahitukaga handu Sunday koguo ni handu anahitukira handu ndanahituka ndui kanitha icio rimwe ciaigagwo handu kamuti-ini handu hatari tuge kundu ta guku gutari gukunike Sunday magakihoera riu ngikihituka hau rimwe nani ngiuma kanitha kuria ndathiaga ngiuma Sunday school riu ngakigua maki ngono madamu mwathiururukite uguo ndiuka ni akiri munabi ithoithe ukamba kurugama agithiurukaga uguo na kuguru kumwe ngakiona gicanjama riu no gugicokia ngugicokagia rugano haria ndakioneire ndeto icio ndiari muthomi iyo nduri muthomi ndiari muthomi ndiathomaga na njira nguhi ndiathomaga kau nduthomete ko acha nani anga ndithomete no ndikimonaga ni umonaga na kauti ka mundu muhiku yo ni mbete hindi yo maundu macio ndingiaria muno yene ndimoe riu na uyu akiri muraika njui uyu riu yeru ino ri ni malaika uria wekiraga yero ni malaika riu he muraika fulani wa wira fulani na riu giki wake ona mundu akirite giki ri malaika wa vita ameshuka macio ni maundu tutangienda gukiringa itheru tondu gukiri andu metikiti uguo na no wega tondu tukiugaga mundu karia arathoma ni athome biu twacemania ko biguni tukutane binguini yes endelea rino mwagikinya tukutane biguni tukamake mwahayuthiaga uguo mwahe haria wokira tuthia tukirengaga rugano na muthikiriria ndikio twitaga cwino mwiroreri nikio twitaga cwino muhahe haria wokira ri tukamba tukauhutia tukasonga tukiendaga tugacoka rugano riu twacokereria na ring taratara na mtaratara wiriri riu mundu uyu ri arera pastor riu matakinyite haria pastor akimwira ati ndabotige no horo ucio nyambe menye kaneho kana riu akinya haria ndamuona ri angiihuria mwenye gari ndio huyo mmenisikia bure ngirewa mulikuwa mnasema nimeiba moko jetaka ngirwa shut up shadow ngirwa ngire mbere ya koti nikiando maugaga handu hakuga shut up ni shut up na shut up thito style ya maringo kari ati ni uthungu ni mundu angimenya githungu muno ni acenjagia shut up no umani shut up na riu ingiuga shut up ngwirwo ndikiui ukwirwo ndu ni fara
na nĩ ndĩna raini ĩrĩa akiria na nĩ ndĩna raini ĩrĩa akiria na we nĩwe wĩ clear you have the right of the way thank you on the load mũhunjia nĩ mũnene ũrĩa rĩ ona ngari iria cioka na andũ aya rĩ akiuga tume hau nja munene wa Filipi kana uyu wa ndari na bunjo tondu riri Gaboti ni munene wa gikundi kia Nyanake asa gikundi kia Nyanake mario nja na jeshi yake na matiraingatwo ni moekaine matiraingatwo mario betereire mundu ni marutaga etagwo uchuru finance riu uria mukubwa ri ndamenaga arigagwo muno muhiki uyu nginya ni mutungue angikorwa ndrona riu thiini wake ndamenaga hari naka thugunda ena tumeciria twa kimutiko ni arathugunda ni otikiria na kimada mwe asa ni riri ndari na tumaguta ni ndanita ni hari ora tuguta hari ora riu ni ainire na tunyeni ni urauga kaundu Njeru kuingirite raini ĩrĩa ĩngĩ ni ongororaga no riu ndagũcokie ni arorohio ngoro no kaino ni kiumbe dhaifu ni kiumbe gĩkĩ dhaifu akona gĩkĩona harĩa rĩ kĩhana innocent no tondu twerirwo borithi nĩ sheria rĩ no nginyagia ngĩbuata tondu nĩma nĩ njũrire na nĩ njũrire na mũthitangie ho rĩu akiuga uyu pastor akimera atiriri hebu kuja wewe uria uma na wina kaio kumira hiyo madam nilijaribu kuidunga hiyo ni mang'aa akimwera huyu unajua ni nani isijui mimi ndio sijui usinilete ciaragia koja ciikite simujui uganda ucio metufanyisha kazi mbaya kimetuleta kimetubefanyisha kazi bovu kumutengeria tauga na kinyamu kiu kumutengeria kilomita 10 nduge amematoka tumematora alimatoka tukamkimbiza kilomita 10 kilomita alafu mimi nikawarie na keu kilomita na mimi nikajaribu kumudunga hakudugika nikajaribu mazee kumpiga daga ikakwama wewe unajua madam ni mang'aa kimu nduri wakona group hiyo ane mabeste mutai-ini na mutagutikiaga maze ngori hiyo ni ngori jo huyo madam ni ngori nilienda kumdunga aya unasema nini mkono ikahata analokando Gai haki Kim no nginya tera muthikiriria wanda korwo kundu kuu ndakwira maundu maya tondu tukoragwo na moguku society-ini rocire na ningikwiraga no tugikuritio guko uguo no tumonaga ona twakorwo tutiari nao ri ona ningi cukuru ndugutingia mundu ta ucio na andu acio ni ndirukimo ukamukofia copyright niguo ciaragia ndu niguo ciaragia cigucia akirikio ndamaka hikyo kimada mimi sikijui kisha niambie ni nani leo akimwira atiriri kuna wimbo ninasikia ikiiba kwa simu yako leo gekiuga wimbo inaitwa aje pastor agikira reke maine reke kiine leo reke huti makeina kuu ndukarakare ndarathimo na ndugatengeranie nanie kaina takio
Ndukarakare ndarathimwo Ndugatengeranie nani Nikigeranio hitukite Ngarugio kirathi-inĩ Nĩtũgĩteng'eranirie nake. No rĩ nĩagĩgũteng'eririe. Andũ reke makonfuse-ke, reke maine. Mũnene rĩu nake akiuga haya ni huyu. Ni huyu haya. Rĩu pastor. Pastor rĩ akĩmera horerai. Nĩkũmahoreria rĩu amahoragĩria. Rĩu nake nĩona gũcuhĩrĩrwo. Nĩona acirika nake rĩu nĩagĩa na idea nginya nĩarĩra hĩndĩ ya kũmera waria ũguo nĩtũrĩhota. Nginya gũcuhĩrĩrwo. Pastor no acuhĩrĩrwo. Mũborithi ndĩ ndacuhagĩrĩrwo. Rĩu nĩ matigana na bizi. No arutwo kĩrathi gĩkĩ kĩa Muimbi. Kĩa Muimbi. Ndatwarwo kĩa Muimbi. Kĩa Muimbi rĩu. Okay. Mũborithi ũyũ ageretie kũndatha rĩ. Bunduki ĩkĩrega kũhihinyĩka na ndĩrĩ yarega wĩra rĩngĩ. Okire akĩhambata ũguo kumbe ndio maana risasi likatakutoka. Ni upako. Haukuwa ukufe. Nginya ũrĩa wĩtagwo Mwanjorota mũkuonio rũkũngũ. Aya nĩgarũrũkire yatuĩka crusade. Taumaga thaa 8. Gũkũ police station. Ni na taumaga thaa 8 cia ũtukũ. Rĩu nona ndĩ hau rĩ. CD iria ndarĩ ngendie rĩ ndendeirie borithi kũu borithi thĩinĩ. Haya. Hi mũndũ cia kairũgano rũrũ nĩ yaku. Haya. Ithe ndiarĩthiĩ na gatũra kau nyendie. O tu Ngai akĩnjiguĩra tha wĩna CD icio ciĩ buti ngari-inĩ ĩrĩa. Nĩ kũruta nĩ kwendia. Ndaumire hau na ngiri nyũkwa. Kwendio. Alafu ũyũ rĩ. Cigana ngiri 6. Ngiri 6. Na wena 6 mũhuko. Icio nĩ 12. Ũyũ mũndũ wendaga kũnjũraga rĩ. Kahiũ kana na rithathi. Na kahiũ wa rithathi arĩ mũborithi. Ule wa kahiũ. Agĩũka harĩa ndĩ. Akĩnja madam Makipole. Mazee madam. Pole jo, pole. Nipe namba yako nikudungie. Nipe namba yako ndakukola. Rĩu rĩ akĩnjĩra we nĩ makanika. Ũyũ. Ngĩmũria atĩ wĩ makanika ĩto. Makanika nĩ amathondekaga ngari. Nĩguo ndĩroria okay. Timu. Can you come close to we are in spiritual time. Sikie kwapi. Ndukaingĩre mwĩrĩ-inĩ ngimũreke. Ndukanjokie no na ndĩ na gĩtambaya. Ndukanjokie mwĩrĩ-inĩ. Nona rĩu nĩ anjĩra nĩ makanika na njĩra ngari ingĩgĩa thĩna ngĩmũria ũrutagĩra wĩra kũ. Akĩnjĩra Kaburi nĩ harĩa Karioko. Ti kũrĩa kwa andũ akuo. Karioko ona gũkũ Nairobi. Eni. Rĩu akĩnjĩra atĩ ngari yaku ĩngĩkagĩa thĩna rĩ ũkandehera Karioko na no ũhũrĩre namba ĩrĩkũ. Ngĩmũria atĩ Karioko kũrĩa Kaburi. Ngĩmwĩra akĩrĩ kuo my brother ruta Haya. Ana nĩgũkũhikania rĩu. Rĩu na nĩgũkũgĩa ũhiki gũkũ ũrĩa gwathiĩ. Aca. Nĩtũgwĩtwo thonia itũ. Kimdakoirwo tũtige kũgiana. Etwanjĩire andũ a Nyĩrĩ na Nyĩrĩ nĩmagianaga. Nĩmahotanaga. Kũgiana. Rĩu menye rĩu kũgiana tũkũgiana. Okay. Nĩwanyita. Nĩ rĩu ndakĩigua gũkũ ũrĩa kũrathiĩ. Tũbamenyanire. Ndũthikĩrĩrie. Rĩu rĩ haya. Rĩu nĩ iru ndagũthaka nĩ cuma. Omenyerere protocol cia nyamũ ĩno ĩretwo COVID kerokera maru. COVID tũrahoya Ngai ĩgĩthire. No rĩu ndiramenya ũhoro wa COVID tondũ rĩu rĩ o rĩrĩ yathiĩ gũthira rĩ woka iũndũ ingĩ cia ngoma ningĩ ũkaigua nĩ kwa wahingwo rĩu nĩ na gũkũ nĩ kũkũ ngĩkũhinga Western maragĩkoma marakĩingĩra nyũmba thaa ĩmwe ta ngũkũ Ngai tondũ to nginya ko nĩ marehe mawatho matanabuata harĩ mawatho rĩrĩa kwarĩ na nĩ wĩtagwo atĩa nĩ mashujaa kana nĩ jamhuri nĩ mashujaa ĩno ĩrarigĩrĩirie no twĩndiũĩ nĩ jamhuri mashujaa nĩ mashujaa acha anga nĩ mashujaa ĩno ĩrarigĩrĩirie no mararĩ Gĩthumo nĩkĩ kĩrarĩ kuo
nĩ mũthenya ũrĩa twaheirwo wĩyathi nĩyo mashujaa nĩ tayo mashujaa ningĩ raini wezi ndio ile gĩtamba-inĩ tinga kwera ciothe wĩra-inĩ nĩkĩ haya hĩndĩ ĩyo mararĩ Gĩthumo nĩ kwagĩire na gĩcanjama andũ matiagĩthire mũno kũu gũkĩona rĩu kũragĩa na spread ya corona ĩrakinena neneha rĩu nakũu nĩ kũhinge gũtirathio nĩ kũhinge maingĩre kwĩna curfew yani curfew ĩrathiaga thaa 4 rĩu ndĩragĩcokirio kũu ĩratuĩka thaa 1 andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo nyũmba na kũu Western na kũu mĩena ĩyo ya Nyanza koguo ĩrathamirio Nairobi ĩratwarwo kũu na andũ acio nĩona ta magũtĩa watho na nĩguo magĩte ciana nyingĩ kati na kũu kũgĩagwo ciana nyingĩ kati kuo okorwo nĩkuo kũgĩagwo ciana nyingĩ rĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kũgĩagwo ciana nyingĩ nĩkĩo mũrĩ aingĩ ti kũu kũrĩ ciana nyingĩ we kũu nĩkuo kĩrĩa irĩ nĩ afia nĩ ũndũ wa kũrĩa mũtu kwanyu mũrĩ aigana tũrĩ atandatũ na mũtirĩ aingĩ kũringana na gatiba ya thaa ici tũrĩ aingĩ mũrĩ aingĩ koguo anyway no ciana ibacitaraga 4 no waugire nĩguo ndaigua raini ĩkiuga ciana 4 nĩguo ũraigua huri okay sawa twĩha nĩ ndendia CD no enderia birithi ũyũ nĩ introduce harĩ ũyũ nĩ introduce na kwĩra nĩ ona rutaga wĩra Kamaburi harĩa Karioko na ndamwĩra brother no kwerutaga nĩ mwamenya na rĩu nĩ tũkũ akĩnjũria brother ũrĩkũ ngĩmwĩra marĩtwa akiuga woi Ngai ingĩoraga sister ya Kĩambo akĩrĩra Sami wa Kĩambo Kayũ Sami wa Kĩambo ũyũ woinaga kĩhiki understanding ona kenda gĩtagwo wa Kĩambo dogo no mbarĩ imwe akiuga atĩrĩ Ngai ingĩoraga sister ya Kĩambo Ngai mwathani woi akĩwanjĩra nĩ akũhe 2,000 ndikere Kĩambo nĩ gũkonga ege ngwenda mũthũkũmĩrĩra ndathũkũmĩire hau nja ya borithi nĩgetha wĩtĩkie Ngai gũtirĩ handũ atangĩkũrathimĩra harĩa thũ ya gũikia no ĩgũikie kĩrathimo-inĩ rĩu rĩ hau taumaga thaa 8 wĩ mũndũ mũtongu ndĩ mũndũ wĩ mbia gakari nĩ gekĩre magũrũ tũtikumire kũ na matiatwĩtirie haya ndĩrenda gũkuonia ũrĩa ihĩrĩ ndaciũragĩra ciũka ikarega ciuga cikauga Rosi ciari kuba okay cirĩhe ndacitigire area ĩyo aya itakĩrĩ na bĩa na nĩ ndarĩ na mbeca ciacio na ndaciĩta ikauga tini thimũ nĩ horu rĩu ndĩracihũrĩra na namba ĩngĩ cikauga onacio nĩ gwĩtwo iretwo ikoragwo ikĩrehaũka ndacitigire kũu rĩu Rosi rĩ nĩgetha ũrĩkie rũgano rũu rĩ na nĩ ta rũthiru no nĩ ũgũgĩũka kũrekereria conclusion rĩu no wahongwo no igua wendia ngiri rĩrĩa makũmenya rĩ mamenya nĩ ndona 6-7 8 nĩ ũndũ wa ici igĩrĩ rĩu no wahongwo rĩu rĩ kũhongwo rĩ rĩu wenda kũndutania gũkũrutania rĩu tũrenda kũria na igue ngwĩcocete harĩ maũndũ tugaga atĩrĩrĩ corruption rĩ Kimu ndũngĩneo 2,000 uge atĩ nĩ korapu ya wa kũhongwo atĩ nĩgetha ndũkere kaĩ ũyũ aramenya nĩ kũhongana ile ndahe nĩ kũnjĩra pole waigua arakũhongana agakwĩra atĩ ndikere brother harĩ kĩndũ kĩratuĩka ndũgeke nĩkĩo ũraheo nĩ ndikere brother atĩ ũyũ rĩu rĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ tondũ nĩ mabũrũri mamwe marĩa makĩmenyekete mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo officered corruption rĩu nĩwonaga corruption ta kũrĩ hĩndĩ ĩgathira Kenya ndĩngĩthira ngĩkona ni ndĩ ũmwe wayo ndĩngĩthira no ĩthire corruption how nĩguo rĩu ndĩrenda gũkũtarĩria
omothe twendrenda twariririe corruption no reke affectaga bururi witu ngithiro ithuĩ tũtinie nawe tũtingĩnina corruption nĩ nĩkĩ ithuĩ nawe twĩ product of corruption twĩ rũciaro rwayo Eros ndwageciarirwo ũgĩkora corruption niĩ nani toyo ndagĩkorire ndamĩkorire o rũci werĩ kituhũthĩre kana tuge niĩ mũno we kana ona ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkuonia ũrĩa twĩ rũciaro rwa corruption mamu wanyu kana mami witũ agĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta rĩ kana kũrĩa magĩthiaga maternity rĩ nigetha arũgio raini rĩ nĩ kũhongana ahonganire tondũ rĩngĩ hakĩrĩ na kohoti we nawe rĩ ũgĩgĩciarwo na corruption rĩu nona ndĩrenda gũkwĩrania na tũtingĩenda gũgũtwarithia ũrĩa tangĩhota kũnina corruption tondũ ithuĩ twaciarirwo tũgĩkora corruption nĩguo mami wanyu nĩ athiĩ nĩ anyitwo nĩ rĩba nĩ athiĩ kũrĩa Kenyatta nĩ akora kwĩna atumia angĩ mena rĩba na matirĩ na ruo rũingĩ ona mena ruo ona rũnene gũkĩra rwake aya no tondũ tũkiuge hĩndĩ ĩyo arimũ nĩo makiugaga nĩo marĩ na kanyamũ rĩ na matikwenda gĩtango gĩkĩ rĩ matirenda ũrĩa wĩna ũhoti agacoka mũhuko akahonga nathi ũrĩa ũrakĩandĩka harĩa wamba gũthiĩ rĩu ndĩrenda gũkuonia ũrĩa ũraingĩrio corruption-inĩ akahonga nathi we ũgathiĩ maitũguo akahĩtũkio raini agatiga yake we ũgathiĩ ũgaciarwo ũkĩingĩra wanu rĩ gũkahonganwo nĩgetha ũingĩre cukuru ĩrĩa njega tondũ nĩ wakĩrwo gũtirĩ na bathi wauma hau rĩ ũndũ agĩthoma nginya class 8 ndagũa na gũtirĩ kĩndũ ũrahara ona gĩtothi ndongomothi karĩ nĩ ũrakĩra ndongomothi nĩgũkũhũthĩra tata mfano ndũngĩhũthĩra harĩa ndongomothi nĩetonga ũyũ ATM ndongomothi rĩ ndĩnahĩtũka nĩ kwahonganwo ningĩ rũgio ningĩ gĩthiĩ secondary njega na gũkũ gĩgatagatĩ-inĩ rĩ no ĩhongagwo baby ndũnyue nĩ ngũnyua rĩa irio nĩ ngũkũgũrĩra karia kanga ona nĩ ĩrahongwo ĩrĩe nĩgetha ĩgũrĩrwo ĩkerwo tata thiĩ ũndehere kĩnaĩ nani nĩ ngũgwĩka ona koguo nĩ anjia kũhongwo ũguo koguo akinya 8 rĩ ndongomothi rĩ yatwarwo cukuru njega ndongomothi yatwarwo cukuru njega rĩ ningĩ ndĩakĩrĩkia hau nĩ gĩthomaga na nĩ kĩmenyaga maũndũ mathiaga mothe nĩ gũthiĩ ĩtindĩkĩtwo nĩ ũndũ wa mbia nĩ ũndũ wa betha na mũno na tinda betha tondũ ona nĩ kawaida nĩ corruption nĩ ũndũ yani ũcio twatuire tarĩ ũndũ nomo rĩu mwanake agagĩkinya university kana mũirĩtu agakĩhongana ningĩ gwakinya gwetha wĩra okorwo wa borithi na kĩrĩ akahongana akaingĩra nake rĩu aingĩra borithi kana atuĩka ndagĩtarĩ rĩ nĩ agatiga kũhongwo rĩu niĩ nawe rũci rĩ nĩ tũĩ corruption nĩ kĩndũ free nĩ tũkoragwo tũrĩ comfortable we tondũ nĩ njũĩ gakari gaku nĩ gagĩthirĩire kũrĩa Nembu rĩ ndũranjĩrĩte gaku nĩ gakwa karĩ nĩ ũndũ wa irori tũgutaga tarĩ ti uchumi maguta na magire ũndũ kũngĩhongeka tũcumi maĩ matuo kĩrĩa arĩa mahoyagĩra maĩ ngari igũgĩtuĩka cia thitima ibaithe ndaigire harĩ ngĩracanjwo ciĩkuo no kaĩ ndĩrathiĩ rũgendo rũnene harĩa yathirĩra canjĩng'i ũraikara hau no ta thimũ yaku nĩ ĩrakwĩra ĩgĩthira no ta thimũ yaku nĩ gũkwĩra ĩgĩthira koguo ũmenye thimũ yakwa yakinyia 100%
nikaga atia ni sojo chonjo koguo na kure kilomita iria ciagiriirwo guthie koguo ngiko ni guchanji haha ume uthie nginya Nyerere ni gukwira no kai ni stress ni technology ni kuhuthia no ri gukire andu matangikienda aria mendagia maguta no ni uguo ni gukora kiendo maguta makiambe mathie thi riu niguo gukwiraga matatu-ini rucire twagetikirire ni maita maigana onaga muthigari arugamia ngari na ndarugamagia kurora niki na ndio muhihinyanite ki ni aneo kiria kiri giake arie we ungienda kuheo wira nawe kwandikwo wira handu hothe no nginya ukona Godfather kuhongana koguo ni ri nawe ri no turemo ni kunina corruption niguo tondu twi product ya corruption ithuwe wenyewe twi corruption me myself am corrupt tondu kwira gutire muici na mucokaniriria riu unginyitwo ni mubirithi ri toguo riu wanyititwo ri akwire urehe kanyamu ri ni ukumwira aguthitange asa itake muritu ona uri muthomi oguo ona ndio muthomi ugucoka riu ona ngicioyaga riu athomi agukuri iyo tumitaga ni culture niguo tuturaga koguo tutionaga tari corruption koguo ni ukuneana nani noguo na waneana nani ndione ni undu munene koguo corruption ni nawe twi product no tumenine na njira ino ciana riu ici citu turarera ri twage gukorrupt na tumonie no igukora gugikorapwo riu ni ruci unginjira tungirwo ithuĩ nie nawe na aria angi maratwirorera arika ritu corruption ingituika ni yathira nundu wa karugano karia ngukuganagira ituike ni yathira mangai tware thina moru muno nie nawe niki tungirie thina wandu tukimenyerete corruption by the way no tutwarithie maundu uria mutaratara uria wagireire ati riu we umenyerete kuhetukio raini uthie hari ubange na riu ri ngukwiririe ungigituika we angiko product ya corruption ungigituika atia we ni ukumenina angikorwo wambiriirie hari thibitari kuhongo mami wanyu kuhongana kuma hau nigetha wikirwo maundu athiete akihongana ri na ahongana wira uria waingira nawe wanjia kuhongwo ri tondu that is the only way we know how uguo no uguo tuwe go survive na ti mahitia maitu ti ithuĩ ni gukora twakorire ni agu na agu matureheire githiri nio matureheire tare utha ici kimungũrio na tondu ranjira ri unyitwo ni muborithi no hao kiharuruka aingire theinie aenda gutwara station ukumwirorera gutware irosi ni uri urikirite ni guku ndirakiumire ira ndirakiumire guku studio thaa ithatu cia utuku ugika atia ndari guku mawira-ini tondu no tukire guku ni turenda maundu mathie wega koguo ndirabindwo ni mawira maria mekuo nyume guku thaa ithatu no ndiramakaga tondu wa riri ni ndiramenyaga ndina ndiraigua rugari ndina kanyamu ingicemania na gozigei anjurie ngiana unatoka wapi na kwenda wapi ndi comfortable tondu nimejipanga huko ufataga mundu uri utwaragwo kuria thiini na uri utari kanyamu koguo ona mathaa ma kiria mahetuka ma kafyu ri ndirakimenya wega ndina maya ndina meri na kosige ni aramenya yangikiria mau meri ndirauga ndina cio riu ni tukunegotiate nginya andu akirie iria nini nge mune ri turia tunini ndi mune ri na nĩ ndangirega ithe ndwanjĩire nĩ aregete ka 50 aicoka akĩoya leta hiyo ukijana hii unataka kuoga aicoka akĩoya leta hiyo kitu na unazoea wapande unazoea serikali utafutage pesa mingi riu ri ndirari comfortable guku tondu ni ndiramenya ndina mbia na ingicemania nao ri ngoma ingia riu uguo niguo ndirauga atiriri iyo kwenda gwethwo ni ndi product ya corruption na we product ya corruption na kwaria ma corruption ti njega tondu kirio nani haha ndiri ucio ahonganire akirengia akiheo wira uria ni ndandicavaga ri no akiona ti njega no ati ithuĩ tutingihota kumenina nawe mwana ni we ukumenina
Uyu uraciarwo na nĩ ithuĩ no ithuĩ tũra expect tũmĩnine. Ai mwĩnau wendo waku ona nĩ ũhũngaga kababa mwamenina na brother ugatire oru akure ndonyitanagia tondu wa kaida kwirire atia no korwo nĩ mehereire rũcirĩ nĩ kuga atĩ mwana areragwo nĩ itũra kana nĩ society ti kuga atĩ tondũ mwana waku nĩ mũti mũnini rĩ nĩ mũnene rĩ kana wakwa nĩ mũnene rĩ ingĩkiona kana kangĩ karahĩtia ndigũkera nĩ karahĩtia kai twa thikũ ici wĩraga nyikota gũkorwo na banga nĩ mwana wao ũragũtha we ũkũgĩa waku ũgũciara waku rĩu twa thikũ ici kai twaragĩrio arĩria tũrĩa tũgũkonie arĩria ga sister yaku ka neighbor ũrĩa mũraiguana karĩa ũtarenda tigana wene mwana ũtagũkonie rĩ ndũngĩkiuma ũguo nawe ũgĩthiĩ mwana ũtagũkonie rĩu harĩ tũngĩ ndĩrakorete na haha tũgĩka maũndũ moru ngĩtũhĩtwo ngĩmenya ndanjire maũndũ macio moru ndiramenya niĩ ndĩmwarĩrie njoke ngorwo gũkũ ndĩnyitĩrwo 6 numwo mbere ya kambĩ ndĩrehĩtũkĩra kũgĩa rĩu tũtagũkonie rĩ tigana tu no rĩu karĩa ngũgĩa thutha ũyũ kana karĩa kagetwo ngakaruta karĩa gakũgĩo rĩngĩ nĩ kadota kana gacani gaku kana rĩu kaũndũ nĩ gagũkonie ona ngũkĩgĩa onayo kĩrĩo thoko-inĩ by the way nĩ mwakĩigua ndeto icio ona ngũkĩgĩa rĩu kau ndũkĩnjĩrire kau gakaruta discipline rĩu tũu nĩtuo twagĩrĩirwo gũbundithio angĩkorwo twĩna ũru na corruption no ithuĩ Kenya percentage andũ arĩa maciarirwo kwambĩrĩria 70 nginya rĩu haha tũrĩ icio nĩ product of corruption na ũkũrathi atĩrĩrĩ tondũ twaciarirwo tũgĩkora corruption angĩkorwo tũtiamĩkorire rĩ ũcio nĩ ũndũ tofauti no torĩa rĩu kahũni gakwa karĩa kanini kangĩnyita thimũ nĩ kahutagia ai no kona nginya nĩ karethwo waici ũrĩa wĩkaga ũrĩa aragwĩka ũkona ona nĩ karakuonia maũndũ ũtaramenya o thimũ-inĩ tondũ gakora thimũ by the way koguo kau gaciaranĩrwo nayo na gatingĩhota gũcenjia ona rĩu rĩ kĩũndũ kĩu nĩ ta kĩyuborio na gatironio nĩ mũndũ nĩ ta kĩroho gĩkuo gĩa thimũ karamĩnyitaga geka ũguo na gatirabatara kuonio gagũthoma kahutia ta rĩu harĩ kĩhũni kĩnini kĩa my brother kĩnyitaga thimũ yani nĩkĩo tũragia maũndũ nĩ kĩnini mũno no nĩkĩo tũroria waingĩra kompyuta-inĩ warigwo nĩ kaũndũ rĩ nĩkĩo kĩramwĩra ũgakĩta nani hebu kuja unionyeshe hapa gĩoka dakika ĩmwe rĩ kono nawe wĩna wana gĩgakanya ndagĩka 2 ndeto icio igathira Ngai na gĩ class K gĩkĩ hau 5 kana 3 rĩu nĩguo ndĩrakwĩra twana tũtũ rĩ tondũ rĩu tũkũrĩte na thimũ icio rĩ ndũĩ nĩ gũgũkorete niĩ nĩ ya ngora kwanja we yaku nĩ nyonaga gũticha mũno roraga ũũ na nĩ smartphone andũ ramenya ũmĩrehaga haha ũroragĩre haha ta ũrĩa hinya wa maitho ũragĩthiĩ ũkunderete no kaĩ nĩ yona nyone haraihu no ne harĩ kuona no gwĩ kũndũ itangĩingĩra no ũtangĩhota kũmenya no rĩu ũcio mwana ingĩra hau no kajonde no kamenye kajonte na gakevo na kabrai no kaingĩre kau gakũingĩra na ihenya tondũ nĩ kũmĩkora karamĩkorire ya koguo ithuĩ ũguo nĩguo twakorire corruption na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩ twakorire corruption ithuĩ thimũ ici nĩ gũtũkora iratũkorire onokorwo no tũrakĩmenya hanini rĩ tũtingĩmenya tao nĩguo koguo ngugaga corruption niĩ nawe rũci rĩ reke tũmĩtĩkĩrie tũtiramĩgathĩrĩria ona gũkĩrĩ handũ wa mĩka no tũrĩ thĩna mũno ingĩeherio rĩ thĩna ũrĩa amba ũnjĩre he andũ mĩkire
gathire gaku ri wa karingithania na thire wakwa mathi ciare yana no cio menye no collab tatiga njigwe wari ruci we no wakorereire thimu iria ciare cia Colobox iriko iria cia haria cia King'ori na ciringi cietagwo waikagia ciringi cietagwo mbuthi we ni wakorire nie ndakorereire haria twaikara ko we ni wakorereire haria endo ngionaga tokire wari kariri ni munorere iguru ni kuria urite mine ni kuria matumbo na makabici na makoko miaka ikoragwo yureire guku magoti maku ni maruini ai wendo akorereire andu omo aya wendo igure nginya mutungatiri uria ukakiuga ibona cigana acia ndaugaga nie we niwe ucugagira ndugathukirie bishop ritwa ndugathukirie bishop gitonga ni ndaiguire uga ati ciari cia kirika kiu na akauga ati ciari nini gugukira ciari munini ni ndui riu mundu agithiite kuruithio na ihiga ria nyaige ari wa we wakiri munini gucikira ri ari wa miaka 40 icio ciari ihene kia miaka 40 we no horo cio ni wama ni hari ndathurire kumuria akirikirika ni muhahi turaria ndakaigue horo cio we ni uri wa uigua na ndiendaga kirikaniro ri ndiendaga gukiruka mihaka ito kiaragia ma ako ciekirwo guo na hianyu ni hianyu ciekirwo guo na ihiga ria nyaige ni nyaige na ihiga ria nyaige basi niguo ciekirwo ukwira mwiroreri atia mwiroreri ri mwiroreri ni twamurekeria rugano rwa Nembu ndagika ya muthia gwathire ati riu ithe tigakirikia kiria cinie wengi ino akirikiria epidump etagwatiri etathiraga etagwo ni epidump kana ni epidump etagwo episode one next episode rutithiraga ni rugano runene no riu ri ndaigua no ahongwo riu nikio ngukirehete rugano ru rwa corruption ni atiriri nie nawe tungirwo tunine corruption ri kana ngituika ni yathira ri ni twari thina niguo tondu twi product na turio no ti gukiuga corruption ni njega tondu gukirio maundu ma irigagiriria uria ungika riu ni generation ino ikukumira yehere niguo kuri madamu hindi no manoti mararuta noti ya ngiri kuri madamu urutaga wira na kireni cia bara thu ora igoti-ini thaa ici aranyitirwo na indo ciake ni gutahwo atahwo na ni irendio raingĩ aiyĩte rĩu ndũĩ tindo nĩ indo cia mbia nyingĩ ũguo tũtingĩhota kwĩgũrĩra milioni 225 koguo nĩ manyũmba akire na ihenya tũtingĩhota kwĩgũrĩra twĩ nawe rĩrĩa aiguire mbeca icio nĩ iracenjio rĩ agũrire na ihenya mũno nĩgetha rĩu ĩyo nĩyo tũrauga corruption na mbia icio tondu ciarĩ cia gũthondeka bara rĩ itiarĩ cithondeke bara ciathire nda ya mũndũ mũndũ na nyũmba yake koguo corruption tũtirauga nĩ njega no nĩ kuga tũrauga atĩrĩrĩ no tũmĩnine na njĩra ĩno ya kwĩra twana tũtũ generation ĩno ĩkuo tũmĩnine na tũtikamonie corruption nĩ njega no ithuĩ tũngĩrwo tũnine tũtingĩhota yes Rose the Praiser nĩkĩ ndĩrona gatawa gagĩka ũguo gatawa nĩ gatuonia nĩ karehe thĩna karatwĩra atĩ nĩ twarĩkia na tũtirerire nene matuongerere mathaa ndũĩ gaka gatiũĩ mathaa mathirĩra akĩrĩo magacetaga akĩrĩo makahinyinya nĩgetha kaonie itawa gaka kauga atĩ nĩ gũthira gaka gatiũĩ corruption no ndare gũkũ nĩguo akera no nĩ wĩrĩ
no tondu kwina umenya ni karakaraga tutikahorona no moke haha makahorie ndui mena hinya gutukira ni magukona matuhorerie thauti koguo ni undu wa kindu on behalf of Muhahe na kindu gitagwo Muhahe wa Rose na Kim turamucokeria ngatho muno ni guikara haha gututhikiriria niguo na gukihuthira bundles cianyu na aria magagituonera Karavision-ini ari muthuri witagwo Simon wa Jambi wa Dusiti ni umwe wa Dusiti ucio ni muthuri utusupportaga wega muno atwikiraga hau hoteli-ini iyo itagwo muono ni andu othe tuono ni andu othe na ni arege arata ni atuigaga hau ni igaga Muhahe wa Rose na Kim hau wirorerwo ni andu turamucokeria ngatho onayo akioya time yaku kuingira mitambo-ini ya Sky Cable TV guku kwa YouTube na wakihinyinya kanyamu kau ga gusubscribe nituragucokeria ngatho kabisa na nitukoragwo na Muhahe muingi muno tiga ni mathaa magitutwaraga uguo ri na mamakiragwo matietagirira msamaki mfalme mathaa matietagagira muthamaki na matikihota kugurwo ni fedha na dhahabu batu ni matingihota mathaa matingihota kugurwo ni shekeri na tutikihongane na by the way katohongane tuthie na mbere no tuhongane tuhongane yukuria kindu mundu wakwa wewe thutha wa nyamu iyo ecio thutha hema niraria kindu meri tuthie na mbere kana agwa meri ni manini tuongerere yaragwo nake ni akurengerwo mita-ini ndui twiking'ang'a-ini riu thina witu twakimuhonga gukiguagwo ni twaigua riu ri no ukiharirie gukirenga tugira turaugira andu uhoro niguo yes thank you mundu etagwo atia uyu wi thutha wa mitambo producer ukwenda atia tukuhe kindu urenge mitambo tondu twakiuga twi product ya corruption by the no kadiro eno yauma na kiundu kiu ndroyo guo ai ndakimenyera ku ni kwaria na kanitha-ini tuthomithagio tugire andu aya uhoro muthikiriria wa Sky Cable TV ugie na mahinda mega guku ni gwa Sky Cable TV na ndukariganirwo gusubscribe tondu twina show nyingi muno no uyu witagwo Muhahe wa Rose na Kim na nitugakikorwo na Muhahe next time mukigie na mahinda mega mapinda mema yes na musikue na tashwishi dewe ndo andu anyire magwa tashwishi ni kerosi tukirikia mani nitukuhurwo urona uria gakanire eti orare horo ria gukakanire kiukanjira horo wa tashwishi next time ni maikario mitambo-ini ni ngoka na mbuthi cia tashwishi thank you